mbeca nini ngirorwo wega oigana igana icio woiraga no igutware hanene na igana igana no uige igana igana weke manene. Yakire twana twakwa magena kwao ndana tunyo muno na ndanahenio no ninderateithĩkĩire kwa mawega wenda mũgũnda mwega no kwa mawega mũgũnda ũtarĩ cira no kwa mawega mũgũnda wĩna taito no kwa mawega wĩkahĩke mũndũ ũgĩe na haku. Ngatho cia mwanya mwiroreri mwende wa tabarĩra ya thũgũrĩ gagĩkũririkania rĩkwĩhanda ihinda rĩrĩ ũgakĩmenya Mawega Company Limited mekuo ithaa rĩrĩ makũrũgamĩrĩire nĩgetha moke makũrehere tabarĩra ĩno yaku wendete ya thũgũrĩ makwandandũre meciria maku nĩgetha rĩrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda ũgakĩmenya kũrĩa ũgũthiĩ ndũgakĩgũrĩre moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Tugaga atĩ ũtonga wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũkoragwo ũthigĩtwo tĩri-inĩ na nĩkĩo Mawega Company Limited makoragwo makũreheire mĩgũnda mĩega mĩtheru nĩgetha we rĩrĩa ũrenda kũgĩa na rũciũ rwega ũgakĩmenya nĩkũ ũgũteng'era ndũgakĩgũthwo nĩ kĩrĩa nĩme. Ngwenda tũmanyite ũgeni na nĩgetha tuendelee na ndereti ĩno ya ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ amu nĩ tũkoragwo tũcereirwo nĩ directors a Mawega Company Limited nĩo Mr. Jenga na Mr. Donga. Mr. Jenga tikũrurira ngũkomaga gwakwa ona ni ngomaga gwakwa. Good. Yes. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũkĩnyitanĩra na Gĩkũyũ TV tabarĩra-inĩ yanyu ĩrĩa mũkoragwo mũrũgamĩrĩre ya thũgũrĩ nĩgetha tũkĩandandũre meciria ma andũ na maũndũ maingĩ megiĩ ũgũri na wendia wa ng'ũndũ. Mbere ndaya ngwenda wambe wĩrorere kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri nĩgetha tũendelee na ndereti ĩno. Nĩ wega bwana Ndirathũ. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Jenga na ndĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a Mawega Company Limited. Wĩra witũ ithuĩ Mawega Company Limited nĩ gũgũtirithia gũgũtwara kahora no kegera kamũgũnda ũgatiga gũtuĩka mũkombori ũgatuĩka mũkomborithania kana ũgatuĩka mwene indo ũkaima kũrĩa gĩcagi tũmĩgũnda tũtũ twa gũtigĩrwo kanini kanini ũkegera na haku na nĩgetha onawe rĩrĩa wori ũkomaga kũrĩ ũkaiga ũkomaga gwaku. Ũguo karibu sana ũgĩkuonie gacĩra gagũgũteithia. Karibu. Good. Mwĩroreri mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra nĩ amu Mr. Donga nĩ makoragwo mokĩte na Mr. Jenga nĩgetha magĩkwandandũre meciria maku nĩgetha rĩrĩa ũrenda kũgũra mũgũnda ũgakĩmenya nĩ makinya marĩkũ ũgũbuata na nĩ atĩa ũgwĩka nĩgetha onawe ũtuĩke ũmwe wa gũturanĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩa Mawega Company Limited arĩa makoragwo mahotithĩtie andũ makĩria ma 20,000 makamaruta kuma ũkombori-inĩ makamatua akomborithania kana makamatua na mĩciĩ yao kĩene. Mr. Donga nĩguo ũkomaga kũ? Ngomaga gwakwa. Good. Ngĩhoka nayo komaga gwakwa. Ona ni ngomaga gwakwa. Thengiũ mũno nĩ kũigua ũguo. Nĩguo. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũka gũkũ tabarĩra-inĩ ĩno yanyu ya thũgũrĩ tũkĩgeria kwandandũra eroreri aitũ nĩgetha makĩgĩe na rũciũ rwega na nĩgetha ona ũrĩa twacemania makagĩthania ngeithi ta citũ. Ngomaga kũ? Ngomaga gwakwa. Mbere ndaya ngĩenda wambe wĩrorere kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri tũkĩingĩre ndereti-inĩ ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Television. He marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Donga na ndĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri thĩinĩ wa Mawega Company Limited. Mawega Company Limited nĩ tũkwĩraga nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩraheirwo ngerenwa thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩciria mũndũ wĩtagwo Wanjikũ ũrĩa ekũhota kuma nyũmba cia gũkombora na nginya onake atuĩke mũkomborithania. Nĩ thengio mũno no nyende woe karatathi gaku hau ũguo na karamu nĩgetha ũhote kũmenya project citũ kũrĩa irĩ ona ningĩ ũhote gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa Mawega Company Limited makoragwo magĩteithania hamwe na mwananchi wa kawaida. Asante sana. Good. Naye mwĩroreri ngenda gũkũririkania atĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩte tabarĩra nyingĩ na directors a Mawega Company Limited nĩgetha matigĩrĩre atĩ rũciũ rwaku nĩ rwatuĩka rwega. Na nĩ ngũririkanagia atĩ ũthiĩ YouTube channel-inĩ yao na nĩyo Ngawe Masako like, subscribe na nĩ ũkuona tabarĩra nyingĩ iria tũkoragwo tũgĩka na directors a Mawega Sacco. Ũndũ ũmwe ngĩenda kwarĩrĩria na Mawega Company Limited ro hamwe na Ngawe Masako nĩ ngwĩraga ũthiĩ hau nĩ ũrona namba cia thimũ ci hau TV-inĩ yaku no ũhũre namba icio cierĩ na nĩ ũkwamũkĩra motungata maya mothe makoragwo gũkũ kwa Mawega Company Limited.
ngenda twambĩrĩrie na ndereti ya ũtukũ wa ũmũthĩ na ciũria nĩ nyingĩ iria mũkoretwo mũkĩũria na kĩũria kĩa mbere Mr. Njenga ndĩrenda njũrie atĩrĩrĩ Mawega Company Limited tukĩmĩrora nĩ kambuni nene mũno nĩ kambuni ĩrũgamĩte na nĩ kambuni ĩrĩa ĩratuĩkire ya kũheo ngerenwa ya namba ĩmwe harĩ wendia wa mĩgũnda na mũroreri no wende kũmenya atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo mũkĩambĩrĩria Mawega Company Limited thĩinĩ wa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda nĩ moritũ marĩkũ marĩ kuo na thũgũrĩ ĩyo yahanaga atĩa na moritũ marĩa marĩ kuo mwekire atĩa nĩgetha mũmarũge nginya mũkinyĩre ha mũkinyĩte nĩ wega mũno Ndirango kaingĩ mũno hĩndĩ ciothe ũndũ wothe ũkĩambĩrĩria nĩ ũrĩ moritũ maguo tondũ rĩrĩa watuĩka nĩ wambĩrĩria ũndũ ndũĩkaine nĩ andũ na ũndũ ũcio ũguo gũkorwo nĩ wagucia andũ na ũhoro wa kwĩhokeka makwĩhoke ũcio ti ũndũ wa raithi ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ kũgucia andũ nĩgetha mehoke Mawega Company Limited warĩ wĩra mũnene mũno kuma hau mĩgũnda ĩrĩa tũgũraga tondũ ĩ mataũni-inĩ ĩ goro gũkorwo wĩna mbeca icio cia kũgũra mĩgũnda ĩyo ĩ mataũni-inĩ nĩgetha ĩgucĩrĩrie andũ warĩ o ũndũ mũritũ no rĩu rĩ no twakĩhotire nĩ ũndũ wa Ngai na gwĩkĩra kĩo maũndũ mau mothe nĩ makoragwo me maritũ mũno andũ tondũ matikũĩ andũ makũmenye andũ tondũ ningĩ ũmenderie indo njega nĩgetha imagucĩrĩrie ũndũ ũcio warĩ mũritũ no twakĩhotire nĩ twagereire moritũ manene mũno na Bwana Ndonga no Ngai nake nĩ agĩteithirie ũrĩa twendaga andũ matũmenye na mũtũmenye na ngumo njega Ngai agĩteithia harĩ ũrĩa twendaga ũguo nĩ kuga Mawega Company Limited mwamĩrutire kũraihu mũno tũmĩrutĩte kũraihu mũno mũndũ angĩona Mawega Company Limited ndagecirie haha ĩrũgamĩte na hinya ũyũ wothe ĩnaguo atĩ ũmwokire mwĩna hinya na mayũ mau mũkĩigĩrĩra nĩgetha mũkĩanjia kwendia mĩgũnda nĩ kambuni yumĩte kũraihu mũno na nĩkĩo njugaga ona kaingĩ mũno ngĩarĩria mbeũ njĩthĩ nĩ ũiguaga ngiuga atĩrĩ no mũhaka mũndũ aime handũ kambuni nĩ kambuni yumĩte kũraihu kuma harĩa thĩ kũmĩambatia nginya haha ĩroneka ĩna mayũ ndũkoretwo wĩ wĩra mũnini ona nĩ tugaga na Bwana Ndongo tũgakiuga atĩrĩrĩ hinya wothe witũ wa wanake ũthirĩire he Mawega tũkĩgeria kũmĩaka ti wĩra ũkoretwo wĩ mũhũthũ na rĩu Mr. Njenga tondũ nĩ mũkoretwo thũgũrĩ-inĩ wa kwendia mĩgũnda na kũgũra mĩgũnda makĩria mũno mĩgũnda ya ĩrĩa njerete ĩgũkũ itũũra-inĩ rĩa Nairobi nĩ mwendetie mĩgũnda mĩaka mĩingĩ na mĩgũnda ĩno ndĩthiraga na mĩgũnda ĩrĩa njĩrĩga gũcera ta Muigai ndonire kwĩna mũgũnda mwega mũno na mũroreri nĩ wende kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa niĩ ndoka gũkũ kwa Mawega Company Limited nĩ kũ na kũ ngũthiĩ kwamũkĩra motungata maya nĩgetha naniĩ nduĩke ũmwe wa gũturanĩrwo na andũ aya magunĩkĩire kwa Mawega. Thank you. Twĩna plot Kamuru Nairobi County na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kũndũ kũu gũgwĩtwo Kamuru rĩ twĩna plot cia kuma ciringi 500,000 gũka nginya 1.5 ũguo nĩ kuga twĩna cia 6 7 8 cigagĩũka nginya 1.5 kũndũ kũu kwĩna maĩ kwĩna thitima na kuma kuo gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩ nĩ ciringi 80 tu ũguo nĩ kũndũ mũthũku wa Nairobi gwaka na akorwo comfortable na ngari nĩ nyingĩ cia public means plot icio nĩ tũrakombithia waruta ciringi 100,000 tu rĩ tũgakũhe possession nĩ tũgũgwĩtĩkĩria ũrĩme nĩ tũgũgwĩtĩkĩria ũirige na tũgacoka tũgakũhe mwaka mũgima kũhingia mbeca icio ingĩ twĩna plot bypass haha harĩa agwo Nyamaka Makis twĩna plot cia 1.5 2.5 na 3.5 twĩna plot ingĩ Malaa nĩ kĩanda wa Kamuru na kuma Malaa gũka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ciringi 100 tu twĩna plot cia 550 na 600 twĩna plot ingĩ Juja Farm harĩa ha Mũrage cia 550 na 600 twĩna plot ingĩ Nyahururu o mita 800 tu kuma Nyahururu taũni handũ hetagwo Jua Kari twĩna plot cia ciringi 400 na 450 twĩna plot ingĩ Muiga Inn o kilomita 1 tu kuma Super Highway thutha wa Turako restaurant plot icio tũraciendia milioni 2 na 1.8 plot ici rĩ gũcionania nĩ free kuma Monday nginya Saturday bata no gũka ofici citũ woka ofici citũ tũgũtware wone mĩgũnda itũ harĩa ĩrĩ mĩgũnda ĩno nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩ tũrakombithia no kũrutwo ciringi 100,000 tu rĩa mbere mbeca icio ingĩ tũkũhe mĩeri 12 karibuni sana asante ũguo nĩ kuga mĩgũnda ya Mawega Company Limited ĩkoragwo ĩkuo na nĩ mĩingĩ na nĩ mĩega we nĩwe wagĩte gũka kwa Mawega Company Limited nĩgetha wĩgwatĩre ũtonga waku nawe ũtuĩke wa gũkena na ũkorwo na gĩkeno kĩnene Mr.
Donga he kiugo Mr Jenga agweta auga mukoretwo muthuguri-ini wa migunda miaka mingi na ni muhotete kwenderia andu aingi migunda o toguo gweta kuria project cia mucii na no njende kumenya tiriri thuguri uyu wa migunda ri uteithitie Wanjiku na njira ihana atia? Thengiũ mũno, no nyende kuga Wanjiku nĩ tũmũteithĩtie na njĩra ĩmwe na igĩrĩ na nokĩo tũraheirwo ngere nĩwe tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ gwethera Wanjiku kũndũ kũrĩa ekũgũra, kũndũ ekũgũra na ahote gwaka. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũmũgũrĩra, nĩ kũmwethera mũgũnda wa mbeca iria angĩhota kũgũra, na kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kambuni ĩrĩa ĩhotaga gũkombithia mĩgũnda ĩtegũgwĩtia mbeca na marĩhi mangĩ ma njoherera. Kĩoguo ithuĩ tũhana ta Mwega Company Limited, hĩndĩ ĩrĩa tũikara thĩ nĩ tũkoragwo tũgĩciria Wanjiku ũrĩa tũkũhota kũmũruta ũkombo-inĩ ũcio wa gũkombora ona kana mĩgũnda ĩrĩa andũ matũraga marũagĩra kũrĩa ũguo gĩcagi-inĩ, na nokĩo tũragĩkombithia andũ mĩgũnda na tũgagwethera mũgũnda handũ hega na tũgagwethera mĩgũnda itũ mĩega ĩna nginya title. Kĩoguo ithuĩ tũhana ta Mwega Company Limited nĩ tũkwĩraga Wanjiku nĩ agunĩkĩte mũno gũkũ gwitũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa oka na atuĩka hihi rĩngĩ nĩ agũra mburoti nĩ tũcokaga tũkamuonia ona njĩra ĩngĩ njega mũno ĩrĩa angĩhota gũkorwo agĩkomba mbeca na ahote gũkorwo agĩaka na nĩgetha ahote kuma kũu gwa gũkombora. Kĩoguo nĩ tũgeretie mũno gũteithania na Wanjiku na nĩgetha tũhote kũmũruta ũkombo-inĩ ũrĩa wa kuma thĩna-inĩ tũmũtware nyũmba ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo gũtoka. Na Mr Donga, haha hena Wanjiku ũrĩa ũratwĩrora ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ aigua Mwega Company Limited nĩ mũrendia mĩgũnda mĩtheru, mĩgũnda ĩtarĩ na cira na mĩgũnda ĩna raithi, na makĩria ma mothe mũgacoka mũkamũhe kahinda ka mwaka mũgima kũrĩha nĩgetha nake egwatĩre ũtonga ũyũ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa aroka kwa Mwega Company Limited ũtonga ũyũ egũthiĩ kũwamũkĩra nakũ? Thengiũ mũno, ũtonga ũyũ kũrĩa ekuonera project citũ kũrĩa twĩna project kũndũ gwĩtagwo Kamuru, na Kamuru nĩ tugaga nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani na nĩ Nairobi County. Kũndũ kũu twĩna mburoti cia kuma 500,000, 6,700 gũthiĩ ũguo nginya 1.5. Tũkĩrĩ na mburoti ingĩ tũkoragwo nacio kũndũ gwĩtagwo Malaa, na nĩ tugaga Malaa kuma Nairobi gũthiĩ Malaa nĩ ciringi 100. Kũndũ kũu twĩna mburoti cia kuma 500,000 na ciringi 600,000. Tũkĩrĩ na mburoti ingĩ twĩnacio kũrĩa Eastern Bypass barabara ĩrĩa ya gũthiĩ Ruiru, na kũndũ kũu ũguo twĩna mburoti cia kuma 1.5 mirioni 2 nginya 3.5 harĩ ũguo Kamakis. Twĩna mburoti ingĩ twĩnacio kũndũ gwĩtagwo Muiga Inn, kũndũ kũu twĩna gated community, na kũndũ kũu tũrakwendia mirioni 2 na ũngĩtuĩka nĩ warĩha kaci tũgagũtinĩria 200,000 ũkagũra 1.8. Hena mburoti ingĩ twĩnacio kũrĩa Juja handũ hetagwo ha Mũrage. Kũrĩa kwa Mũrage twĩna mburoti cia kuma 500,000 na ciringi 600,000. Hakĩrĩ na mburoti ingĩ twĩnacio kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu harĩa Jua Kali, kũndũ kũu twĩna mburoti cia ciringi 400,000 na ciringi 450. Mburoti citũ ciothe nĩ twĩraga mũndũ ũngĩtuĩka nĩ warĩkia kũrĩha na ũtuĩke nĩ warĩha na mĩeri 3 nĩ tũheaga mũndũ discount ya ciringi 50,000. Nĩ tũkĩraga mũndũ mburoti citũ kwambĩrĩria kũrĩha nĩ ciringi 100,000 na mbia icio ingĩ ciatigara tũtigwĩtagia mweri o mweri. Nĩ tũgĩcokaga tũgagĩkwĩra atĩ gũthiĩ kuona mburoti ici tũtikũrĩhagia kĩndũ, ĩkoragwo nĩ free transport. Mburoti citũ nĩ tugaga nĩ tũkoragwo na cia mũigana wa 40/80, 50/100 gũthiĩ ũguo nginya ĩka ĩmwe nginya ĩka 10. Nĩ tũkĩraga mũndũ mburoti citũ hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũrĩha atĩ mburoti citũ hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũrĩha nĩ tũthiaga nĩ ikoragwo ciothe cira ready title. Thengiũ mũno na project citũ ihana ũguo. Nĩguo nĩ wega mũno Mr Donga. Mr Jenga, ndĩrenda woe ndagĩka nini mũno ta ndagĩka ĩmwe ũnjĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ kana gũtirĩ kambuni ĩtarĩ kĩoneki kĩa Mwega Company Limited nĩ kĩrĩkũ na mũrenda gwĩkĩra andũ atĩa? Kĩoneki kĩa Mwega Company Limited bwana Ndirangũ rĩ, tukoretwo tũgĩkombithia mĩgũnda gĩtiribũ kĩa mĩaka 13 na tũkahota gũcetwo bamĩrĩ 20,000. Rĩu kĩoneki gitũ ũrĩa tũrenda rĩ, tũrenda twakĩre andũ nyũmba tũkamakombithia nyũmba, mbeca iria mũndũ ũyũ ararĩha rent rĩ akarĩha nyũmba, na nĩgetha arĩha gĩtiribũ kĩa mĩaka 5 rĩ nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yake, na nĩgetha rĩrĩ tũhote gũteithĩrĩria andũ aitũ na tũhote gũtwarana na agenda ya mũtongoria wa bũrũri, tondũ bũrũri ũyũ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna mũnene nĩ handũ ha gũkoma. Gũtirĩ kĩndũ kĩna thĩna bũrũri ũyũ bwana Ndirangũ ta mũndũ wothe kũgĩa na nyũmba yake. Ũguo rĩ hau rĩho tũrĩ na ũguo nĩguo tũrenda gwĩka, na nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ matige gũtuĩka akombori, matuĩke ene indo, matige gũtuĩka akorwo ĩrĩa tũmĩgũra kũrĩa rithabu, makorwo mũndũ wothe na gwake na akorwo na wĩyathi
muka wake na wiathi, ciana ciake ciina wiathi, na nginya nake ena wiathi. Good. Na ni ngagikena muno nundu wa kioneki kiu ni amu gutire mundu othe wi Nairobi utendaga kugia na handu hake, handu haria yumaga o rucini agithie wira. Mwiroreri wa tabarĩra ya thũgũrĩ, ngakwĩra ndũgagĩthiĩ kũraya nĩ amu nĩ ndĩrona mwerekeri wakwa nĩwe Mr KK nĩ aranjĩra twambe tũikĩrie hanini na tũcoke ikereka-inĩ rĩrĩ rĩngĩ na maũndũ maingĩ na ndeto nyingĩ na mawega marĩa mega kabũ-inĩ ka Mawega Company Limited. Ndũgagĩthiĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Mawega Company Limited, twĩna ũmati kũndũ kwega no gwaku.